Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. For the better part ya muthenya wa ira Sunday the 3rd of March, muini Edith Wairimu na mumemerekia Helen Muthoni ni marakoretwo magitrend na njira nene muno, na the main reason ni ndumiriri Edith Wairimu arakorirwo akirekereria mwena wake wa TikTok kuria aragikorirwo akiruta mukana mururu muno, na ni mukana uronekanire kwaga gukenia some of those who listen to her music. Edith arauga ni agukorwo agitwara Andu maigana na igoti-ini kuona ni mareka kiundu na nyimbo ciake, na ni kiundu kiramutwara hathara. Akiuga makoretwo makidownload nyimbo ciake kuria kwa YouTube na maka-upload nyimbo icio on TikTok. Akiuga ati production nene muno iratumika kuhaririria nyimbo icio na nginya gucigerekereria kuria kwa YouTube, na koguo mundu ku download rwimbo ruri ruothe na akaru upload kuria kwa TikTok ni aragikorwo akimutwara hathara ta muini, kuona riria rwimbo rwa upload kuria kwa TikTok viewership mwena wa YouTube shokaga thĩ, na koguo arĩa mona rwĩmbo rũu kũrĩa gwa TikTok maticokaga gũkũ kwa YouTube kwĩrorera rwĩmbo. Akiuga atĩ nĩ aratwarwo hathara, na akorwo akiuga atĩ ndagũkorwo agĩtheka na mũndũ na arĩa kũnyitũkia tengeria nginyagia igoti-ini, na niho andu maigana na matanakenio ni miario iyo ya Edith, na makorwo makimuririkania haria aragikorirwo akiuma miaka minini mihituku during the COVID-19 riria Edith Wairimu agikorirwo agivuma muno, kuona akoretwo akiina nyimbo ciene na nikio giagikorirwo gigituma a trend, na akorwo akimenyekana ati thauti yake ni njega na ni muini mwega, na hau akianjia gutunga nyimbo ciake, na aria matanakenio ni miario iyo yake gutwara andu igoti-ini ni undu wa ku download nyimbo ciake na upload kuria gwa TikTok, magikorwo makimwira ati arekie kamwitio kuona mamumenyire ni undu wa kuiya nyimbo ciene na gucina, nowe ndanagikorwo agicokia. Na Helen Muthoni onake ndanahutia icio, no haria Edith akiuga ati ndagukinyukia ni haria agutwara andu igoti-ini aria maranyamaria nyimbo ciake na guci upload kuria gwa TikTok. Ndikiwe mawoni maku ni mariku, kana ni wakinyirwo ni ndeto ici, kana ni wona ndereti ino igiteretangwo iria yagikorwo igikinywo ni aria matanakenio ni miario ino ya Edith Wairimu, na miario Edith Wairimu agikorwo akirekereria. Ndikiwe we urakiuga atia? Nyone comment yaku down the comment section, na nitugukorwo tukiaraniria tucemanie na next one.